mwaka-inĩ wa 1995 nĩwe kairĩtu gekwĩyumĩria harĩa agoka akera borithi atĩ nĩmona mũici ũcio mũkoretwo mũgĩetha, nĩmona criminal ũcio mũkoretwo mũgĩetha mũno, niĩ ndĩ girlfriend yake na nĩngũmũhe information ya kũrĩa arĩ. Na mũici ũyũ rĩ nĩakoretwo agagĩtie Nairobi ĩno yothe kwa ihinda inene mũno makĩria. Teke borithi makĩnyitana, gĩkundi kĩa GSU kĩrĩa kĩngĩ othe makĩgana special forces, borithi arĩa makoragwo hihi na wĩigĩrĩrĩki mũno makĩria wa igũrũ mũno. Teke makĩoyana magĩthiĩ Outer Ring Road, na magĩthiĩ Outer Ring Road magĩthiĩ na makĩ-ambush jamaa ũyũ, na in a few seconds magĩkorwo mamũrĩkĩirie. Na kĩrĩa hihi ũtaramenya nĩ atĩ jamaa ũyũ watuĩkire wa kũkunyanĩrwo nĩ girlfriend yake, mũndũ ũcio ũngĩ no nĩ mũndũ wetagwo Mũhĩndĩ. Rĩu ngĩciria nginya hau nĩramenya no ndĩrarĩrĩria. Mũhĩndĩ arĩ mũici very sugu na nĩakoretwo agagĩtie itũra rĩa Nairobi na njĩra nene mũno makĩria. No rĩndĩ rĩu Mũhĩndĩ akua, borithi matiarĩ kana matiarĩ na idea o yothe atĩ Mũhĩndĩ ndarĩ ika. Mũhĩndĩ arĩ na soldiers ake, arĩ na andũ atũrĩinaga, na arĩ na andũ amentaga, na andũ acio nĩ tũkorwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ ũraigua nĩ none other but Anthony Ngugi aka Wanũgũ, Gerald Wambugu aka Wacũcũ, na mũndũ wĩtagwo Bernard Matheri aka Rasta. Na rĩtwa rĩa Rasta nĩ rĩkoragwo rĩthuthurio mũno tondũ na hena mũndũ oragaga kwĩna serial killer wetagwo Matheri. Anyway, ĩyo nĩ story for next time. Andũ ũraigua megwĩtwo Wanũgũ, Wacũcũ na Rasta. Hĩndĩ ĩrĩa Mũhĩndĩ oragirwo, nao maugire kaende kama mbaya, rĩu nĩrĩo mamwĩre rĩu nĩ hĩndĩ megũthararia thayũ Nairobi, nĩ hĩndĩ mekũiya ĩno Nairobi nginya gũthondekwo gĩkosi fulani gĩa kũhĩtana na andũ aya. Gĩgũcoka kuga hanini kana background ya andũ aya rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wanũgũ aumĩte Nairobi, aumĩte kwao gĩcagi wega, agĩũka Nairobi oka agĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩndĩ ũyũ wakĩigua nĩ oragirwo. Acemania nake rĩ, akĩambia gũbundithio ũguo, akĩamba agĩtuĩka makanga, atuĩka makanga agĩthiĩ agĩtuĩka ndereba, atuĩka ndereba ningĩ akĩona ngaro ndereba ti mũiganu, agĩthiĩ agĩtuĩka makanika. Ningĩ uma hau rĩ, part time athomagĩra kĩndũ gĩtagwo karate. Rĩu ndikana imagine mũici mũthemba ũcio, mũndũ ũyũ nĩ ndereba, mũndũ ũyũ nĩ makanika, na mũndũ ũyũ hapa mkono ameiva. Haya, tũthiĩ kwĩ Wanũgũ. Is that nĩ Wanũgũ ndakwĩra? Tũthiĩ kwĩ Wacũcũ. Wacũcũ nake arĩ a killing machine. Nĩguo andũ arĩa matamakagio nĩ ũndũ wothe, arĩ a killing machine. Haya, tũthiĩ kwĩ mũndũ nake gwĩtwo Rasta rĩ. Rasta arĩ mũndũ ũrĩa we ndaragia mũno, ndendaga maũndũ maingĩ, lakini hapa nĩiguo ma sharpshooter arĩa matahĩtagia. Nake arĩ a perfect marksman, njuge na gĩthũngũ. Ũcio athima kĩongo nĩ kĩongo, ndangĩkũhĩtia. Rĩu ndikana imagine gĩkosi kĩa andũ ta acio atatũ. Haya, rĩu hĩndĩ ĩrĩa Mũhĩndĩ oragirwo, nĩrĩo rĩu mekwambĩrĩria gũtabania rĩu tharĩkĩro, nĩrĩo mamwĩre total rampage. Rĩu gũtirĩ kuohera. Rĩu nĩko naigua kũiganania, no naigua kũiganania, mamwĩre nĩ kũiganania. Nĩ maigire harĩa bengi, nĩ moraganire harĩa, nĩ mathũkagĩria kĩndũ harĩa. Rĩu thutha wao kwagagia Nairobi ng'ima rĩ, thirikari nĩ yonire aca, igĩciĩreke tũthondeke gĩkundi gĩa gũkambĩrĩana na andũ arĩkũ, gũkambĩrĩana na andũ aya. Na nĩrĩo GSU reke company nĩtagwo special forces igĩthondeka gĩkundi gĩtagwo Alpha Romeo. Na gĩkundi gĩkĩ gĩtiaheirwo wĩra ũngĩ tiga wa gũkambĩrĩana na mũndũ ũgwĩtwo Wanũgũ, Wacũcũ na Rasta, Matheri aka Rasta. Na thirikari gũigua ĩkĩrwo nĩ guoko kũraihu rĩ, ndenimire thikũ inya matagĩte na information makamenya atĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanũgũ na Wacũcũ harĩa marĩa kana kũrĩa mathiĩte, na matigĩte kũndũ kũngĩ mathiĩte etagwo atĩa Rongai, that is in Kajiado County. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio Wacũcũ na Wanũgũ magĩtwarithia ngari haha rĩ, makona side mirror-inĩ, makona ngari, na kĩndũ kĩrĩa taramenya rĩ nĩ atĩ andũ aya nĩ matuĩkĩte aici a ngari, na nĩ maiyaga ngari, marĩ nginya na connection cia gũtwara ngari Tanzania, ũguo cigathiĩ nginya South Africa, na makamenyana na andũ kũu atĩ nĩ mathiĩ na ici cia gũkũ rĩ, magacoka na cia kũu o cia ũici magoka kwendia gũkũ. Haya, rĩu on this fateful day, mũthenya ũyũ rĩu
thirikari nä twiririe na yagä a må huhu yamenya må ndå gwä Wacũcũ na Wanogo me Rongai rä tå må gä koci fulani magä tå mo mathi magä ke atä mathi magakorea erä haya Wanogo na Wacũcũ me ngari-inä marona ngari haha thutha wao magauga atä rä rä ngari no nä hana njeru rä u marenda kå mä iya marenda gå kidnap ene ngari ä no mamä iye mathi magakiendie kumbe ngari ĩno marenda kũiya rĩ ĩkuĩte nona borithi cia gĩkundi kĩrĩa oigwo kĩa Alfa Romeo gĩa gũkambĩrĩria na andũ aya nĩyo yũkĩte haha thutha so makĩona side mirror marona ngari ya kũiya but matiramenya nĩ abuate mathiĩte ũguo makĩrũgamia ngari makiuma na mĩcinga makĩrigicĩria ngari ĩno haiya marigicĩria ngari ĩno no thigari iria cikĩona hapana tũtingĩtĩkĩra kũragwo nao makĩruta ciao pa ndege ithatũ igĩthira Wanogo arĩ hau thĩ Wacũcũ arĩ hau thĩ akuĩte Wanogo akĩona Wacũcũ nĩ akuire akĩona nĩ mwamũraga no mũcinga ndikũmũtigĩra teke agĩthiĩ akĩoya mũcinga na agĩthonga borithi nĩ magĩkenire no nĩ njũi mangĩamoragire marĩ erĩ mũthenya ũcio nĩ mangĩiguire wega mũno tondũ nĩ andũ magagĩtie kwagagia haya ohoro nĩ wa it was all over news ati one of the most dangerous criminals nĩ arĩkia kũragwo na rĩu gwatigara aya erĩ ko hĩndĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wanogo athũkire nĩ hĩndĩ gwatuĩkire atĩ Wacũcũ nĩ oragwo yani mũrage menta witũ ũrĩa wetagwo Mũhĩndĩ mũke mũrage best yakwa akiuga na inyuĩ nĩ mũkũinania Wanogo maũndũ marĩa ekire ĩno Nairobi nĩ ire harĩa nĩ oraganire harĩa nĩ arathire mũndũ harĩa nĩ arathire mũthigari harĩa nginya hĩndĩ ĩmwe nginya president Daniel Toroitich arap Moi aumĩte nja wa bũrũri okaigua ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere rĩ akiuga by the way rĩ ona mũngĩremwo rĩ no twĩtie ũteithio kuma na nja bũrũri-inĩ wa Israel no hau nĩho njama ũmwe wa kuma ndikana rĩ GSU etagwo Daniel Sorenei akĩmwĩra bali mũhũrũde hanini na nyamũ ĩrĩa etagwo Alfa Romeo abali mũhũrũde hanini ndĩna strategy haya strategy ya Sorenei yahanaga ũũ athire borithi ĩmwe was it Juja police station athi Juja police station aka-identify mũthigari mũirĩtu etagwo Amina Chute bethi madam ũcio nginya ũmũthĩ akoragwo gũkũ mũtambo-inĩ wa TikTok ona mũirĩtu ũyũ rĩ akĩmenya rĩu mũirĩtu ũũ nĩwe ngũ-train ndamũ-train rĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩka atĩa tũkĩgũithia andũ aya tondũ rĩu gwakinyĩte handũ mũndũ gwĩtwo Wanogo akinyĩte handũ magĩbanga kaũndũ rĩ kana magĩbanga gũthiĩ kũmũnina rĩ arakinyĩrio information mbere so I think gĩkundi kĩrĩa kĩa Alfa Romeo nĩ kwarĩ na andũ mamũheaga information na nĩguo rĩu Sorenei ekuona rĩu gũthiĩ ndĩ one man haya nĩ akĩire madam ũcio etagwo Amina Chute agĩmũtwara training ya kũhũthĩra mĩcinga kĩ na madam akĩheana akaiva kabisa alafu madam arĩ mũborana na nĩ borana matiĩtigagĩra rĩu menya haha hena gĩkosi kĩa andũ aya hena Sorenei ũũ nĩ mũndũ akorwo nĩ kũratha sawa akorwo nĩ atĩa sawa like this a trained officer Amina arĩ mũthigari na rĩu nĩ atwarwo nginya na gũkũ Lake Magadi tikane Jesu mathiaga gũtrain na kũu na kwagabundithio maũndũ ma tactic ũrĩa ũngĩkora in combat wagĩrĩirwo gwĩka rĩu nĩ andũ aya nĩ andũ erĩ na rĩu andũ aya monire rĩu meko akta kĩrĩa monire meko akta undercover rĩu nĩ kũingĩrana na ikosi ici magathiĩ irabu-inĩ nĩ aici nĩ mendete mũno kũhanga out irabu-inĩ magathiĩ irabu-inĩ alafu nĩ ona Amina Chute nĩ kairĩtu gathaka ũguo nĩ gekũhota kũingĩrana na mĩitũ ĩrĩa wega akahota kũ get information na nĩ magĩbangire na mĩitũ ĩrĩa nginya magabanga rĩmwe deal ĩkaga kũheana makerana nĩtũcemanie next time macemania next time aici atandatũ nĩ atandatũ kana nĩ anana makĩũragwo hĩndĩ ĩno aici mokaga rĩ Sorenei nake makĩingĩra na Amina rĩu mokĩte gũcemania mathikĩrĩa kumbe borithi nĩ cimenyithirio tene nĩ Sorenei ũguo mĩciĩ ĩno ĩkĩingĩra gĩciĩ atĩ mathiĩ kũhũra deal wote chini na magĩthira ũguo na mĩciĩ ĩrĩa suspect ona kana yakunyanĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sorenei na kairĩtu gaka mahũraga deal nako now tutanathiĩ
kana itana kwira uria Wanogu ekire ri nigetha oragwo ri tagesi ni atekire na Bengu Ndeto mai tondu Wanogu ndeguthie muno no nagi ateguthie muno maundu maria atigireka kana nigetha ahetwo atuike ni oragwo it was yari undu wari wabangirwo na njira nene muno makiria. Haya, o mwaka oro ucio ri bado turaria mwaka wa 1995 tondu wacocwe gukua January, around January riu 1995 Wanogu ni agagiria andu guku Nairobi biu kumagagia riu akiona Nairobi angete ti kuiganu agithie Nyeri. Athie Nyeri ngeci gwika atia athire akiratha agithi kuiya mundu muthongo a British citizen agithi kumuiya ri kubicana hanini pa kiguithia muthongo riu aiko ni waigua he ndu guthukaga nona mundu wa bururi ungi uragirwo bururi wanyu riu menye uti kesi ya bururi peke yake nawe ni nginya kesi ya bururi wao. Wanogu oraga muthongo ri aingirire mutito ndikane wa Aberdare kana ni uriku aingira mutito ri riu bururi wakanite gwakana riu nginya president uhoro wi all over media riu bururi wakanite gwakana thirikari ya Ngeretha ni ra pressure thirikari ya Kenya nyitai mundu uyu family ya muthungu mena mbeca makiuga no ni megutuma chopa iteithiriria hari gwethana na Wanogu. Haya, moka chopa hindi aciethire Wanogu ikimwetha mutitu ikimwaga ri ukiamba kuhorera hanini kumbe Wanogu athire ithi Naivasha or Naikuru no gatauni getagwo kabati-ini somewhere ndo Naikuru na Naivasha ni mugutwira na riu menye hindi ria ri mutitu ri mucingo na wori ria ri nagu riu menye ni Wanogu aikaire uguo ndari mucinga mbeca ni ciambirie guthira like ndari atia na riu na kuu gicagi kabati-ini ni arethwo ndagicoka na guku Nairobi like akotu yeye akotu na hindi no riu ena kuu ri he made one silly mistake agiciria riu nona mikore ria maiyaga nayo agiciria riu tondu ndie mucinga ndire mbeca reke hurire njama imwe ndahurira njama imwe ri indu manireka mucingo no kanini na mbeca cia kuhota gu survive na kiucokera thutha hanini ri hindi ria gwakanire biu nginya thirikari ya Ngeretha kihanta ringirira maundu maya ri heka ndemwe tu yokirire kiuga ni ndikwenda kurathwo ikiuma igithie gitwara kwa DCI headquarters ndio gwetagwo CID ithi ikora munene wa DCI wa CID hindi wetagwo no Arapto ikimwira by the way ni ndirenda gucenjia na agikorwo hino mufatare kwenda kumenya information egi andu aya ni ndi ready haraka no Arapto akiingiria jama akire-ini nginya payroll-ini na akiamba akiheo mbeca cigana na akirwo wethie wibange in case ni tugukwira na ndirenda uguess no uria hurire no Wanogu ahurire hindi yo ekuria kabati-ini turathire tukamita na Gikuyu akuhurira ndekuhurira mundu ungi nona onja moyo wathire gwa CID akiuga ni arenda gukorwo part ya thirikari ya kuhita andu aya niwe Wanogu akuhurira ona kono hau ngigesi guguthia atia Wanogu ni akihurire jamaa stop yake ya mbere no ni mundu mwega haha hari kurugamira ria mbere arugamire CID headquarters akimera guess what Wanogu ni ahurira thimu kabati-ini na arenda ammunition ni mucinga na hii mbeca cia kwika atia cia kuhota ahote survive ku nginya nguri ihorere teke Seronei kuhurirwo kaka gwibanga na menye riu Seronei andarenda maundu ma riu ati uhoro mwingi wa thigari kana kiki arenda one man tondu mathiaga magithi gukinya ri information andu aria makinyirio tene uguo the whole police force ni tayari corrupted tondu mathiaga Wanogu akoragwo one step ahead all the time, one step ahead. Seronei akiuma micinga aina pistol igiri ngari nya makima haraka o kabati-ini Naivasha Nakuru ni mukuririkania hau andu aria akuguo na ndeguthie ika mathire na uyu informer ri informer akinya kuu ri tumenya hau gutihiana gwega na kuria informer athire but this guy was Arisoro jikana mari na Amina no Arisoro. Haya akinya kuu ri ari riu menye ni gatauni na ni gicagi na Seronei umenye ti ona ti Mugikuyu riu menye wi kundu nduri mundu uramenya arafu ikirite overall ya makanika
ruti ndagika onsirite pisto ciake wega ona ndekunina ndagika 5 magitembeaga kuu kabati-ini atacemanitie na Wanugu tu Wanugu akinyire kuria tene na bodyguard ciake na ageire nginya kairitu ena kairitu tu he's walking toe to toe na kairitu na bodyguard ciake kuu kabati-ini riu menye Seronei yake menye riu haha mundu ndari ika ena nginya bodyguards ndingiamba ko attack so na magioka na makihitukana na Seronei yake bai confirm bas mundu no ucio mundu ti ungi so rekire kinyira na hau mbere agithie gicenjia agikira nguo cia mundu wa kunjungu nona tracksuit na ndui agikira akiringa pisto ciake wega agioka agicoka acoka ri riu kire hau ga shopping center akiingira handu hena kanda cia nyuaga hau riu ni aretia gacohi gake no ona akinyuaga maitho mothe menja tondu riu mundu gwitwa Wanugu maikaire haria nja ni aramona handu harendio thubu no menye mundu ena bodyguard ciake ndungika uria ndungimwata kina ndu andu aria kiria makuite wa riu akihurukite hau no akiona kurathie na mbere nja kidogo bodyguard cia Wacucu ri cikiamba ikimweherera cigithie cikiingira kuu tutukaini twa thubu kuria riu Wanugu atigwe ki atigwe ikana kairitu gake hau niho mundu gwitwo Seronei onire perfect opportunity na opportunity ni gucaina nayo agicomoka na agiuka na akiruta agika Wanugu uguo amwirire ciugo igiri peke yake Wanugu hands up ndendanyire moko iga moko maku hari ndiramona nakohe ciugo Wanugu athuire kwirwo nona kwira hands up mwahitania kwirwo hands up nake ona musigo ona gutuikaine kuri arutire like in just kuhura njira ingi kana ingi yeye ina kamucinga na gutimenya kuri akaumite no ko hini ma bodyguard make mamuhete ana kwirwo hands up nake akiruta wake na akinyita girlfriend yake mwikira haha itagwo human shield na agika Seronei atia Seronei uguo kono we Seronei hau ungika atia mundu we naguo bodyguard ciake na itire kunene serial around unaweza fanya nini na naigwa Seronei nake ari mundu highly trained pa rirathikirira hau like igiri igithira Wanugu demi yake hau thi ngiritu anyitireire ibuku na bairu ona gutimenya kana kiria mabanga kana kiria mendaga kwandika kana mathabu make mendaga gwika mari hau thi makuite ri na Seronei ni tondu ni ambire riu menye ni abathituka tondu bodyguard mario area haraka ndangikara kuu agicomoka agithie aicemana na mukada ya na kirori haraka akimira shuka na akiura na rori iyo nginya Naikuru athie Naikuru ri ni akihurire riboti gwi ndio metagwo PCA iyo akimera guess who is dead Wanugu ni akuite na ni wega ru andu aria mugutuma ri ni wega mutume andu a family nigetha meke atia mutume andu a family nigetha mahote gu verify wega ucio ni Wanugu wakua ndagika thirikari ni gwira ika maundu mayo haraka it's all over the media andu a family magitumwo na maithi mai confirm ati Wanugu ni arikitie gukua ucio ni mundu wa kaigana wa keri nacio ni moragwo na hihi na njira ya raithi riu twatigia Matheri aka Rasta nake ari kimonda andaragia muno language yake ari athi makiongo ndahitagia riu hindi no Seronei ona ni aguthii uguo adekoretwo aheo nginya nyamu itagwo OGW order of the something golden warrior ni thirikari na agathii nginya batiretio ikiro no riu hena gibarua kimwe gitigarite na gibarua kiria gitigarite ni gia ku hunt down mundu witagwo Matheri aka Rasta umite kundu gwitagwo Kiria-ini kuu ni gwitu mucii Mathioya ya constituency Murang'a na Kenya Vengude Tumai kigunda tumai ni wega uga subscribe hau no kaheaga itagwo atia feedback mukanjiraga story irathie na mbere atia mukwenda ndimurehagire ki Vengude Tumai mugithia na mbere na gu subscribe. Haya nije wigwa Rasta mura expect kuona kimundu gia kumakania kimundu kina marasta kimundu gitaramaka and you right Rasta hanaga uguo na riu ni guguthii uguo nginya riu Seronei ri akambia riu gwethana na mundu ugwitwo Rasta not anytime
marabanga kwambush Rasta. Rasta aheagwo information mbere matanakinya. Nirumenye Serona ni abire ginya kuigurwo uru ni borithi. Ni abire kuigurwo uru ginya ni borithi wenzake. Ni abire kuigurwo uru ginya ni, because you know you can't outshine your master. Nirumenye ha hena wira. Na hena gifarwa. Na gifarwa giki igutafani ni mundu gwitwo Seronei na madam ure wetagwo Amina Chute. Rasta ru nake riu niwe wagitigwo hari gikosi kiria giothe. Nimenye na machungu ma muhinde gucokia na thutha ucio niwe wa mafundithitie mawira maya. Niwe wari mentor wao. Ena machungu ma wa cucu na muthia machungu mao ma wa ndugu. Na Rasta ari mundu like Rasta ari tu mundu nona mundu tangierewa. He was that guy mwenye nona ginya demu yake na kiria ena birthday. Nona hindi we uthia hiyo akigurira mwiritu waku kanyamu ga kumukenia nokore magituguragira thogithi. Rasta ni mundu uria anegeraga demu yake AK47 eihoire oya mwendwa ucio uguo niguo Rasta horagwo. Ndagutathi uguo nigetha uko kimenya the magnitude to which this guy was dangerous. Na Rasta nona akiria atwarithio the amatatu mari payroll-ini yake. Nona borithi ciothe ciari payroll-ini yake. Like Rasta ni arihaga mundu nginya ni undu wa ka information kaigana uu ati juke gwire na ni ahituka haria shika na ni eka shika na kindu kiria giacokire guka gutuma Rasta oragwo ri ona ni ukumaka wigua kiria giatumire akunyanirwo na amenyeke kuri ari. Na riu haha Serona ni onire atiriri Rasta twageria kumukinyira aramikinyirwo ni information mbere. Hena hindi ginya gwakinyite makamenya ginya kuri ikaraga mena Amina magathie makaingira ginya magakombora nyumba o mundu nyumba yake Amina na Chute o kuu kiria broti-ini iyo. No meku ri somehow Rasta ni ahurirwo na akirwo imenyerere borithi twina oku mwina oku nyumba-ini iyo. Uguo niguo Rasta ahotete gukorwo kikosi giothe gia borithi akihunetie ginya atuika ni arahego information ginya Serona yetamukinyeire. Haya Rasta riu hena hindi imwe ginya okite na agathiurukirio nyumba yake na kwina munene wa borithi fulani ndiarikana ritwa riake akimwira ithuĩ Rasta ri tutirenda maundu maingi wenzako ni moragirwo ithuĩ turenda tu uke tukunyite kahora twaranirie nigetha ginya mutwire atiriri niki gituma mukwa mugika maundu maya. Rasta nake akwa like sawa reke njuke. Nona akihingura murango ucio uguo aumire na AK47 muthigari riu hindi no arugamite murango-ini ri Rasta aumire na AK47 nona rithathia ciothe ciari AK47 iyo akihuririria githuri-ini kia muthigari uyu pa ndagika igiri igithira muthigari ari hau thi na Rasta riu umenye thigari ona kono thigari ri ngika atia na giki ni kimonda cikiura riu munene ni ora kwi haha thi na Rasta guti ndekuona ta kuri undu eka agacuria AK47 yake agoka akaruga mwiri wa muthigari agathonga. Riu hindi iyo niyo gwakinyire ginya gugithukana makiria. Riu menye ginya thirikari ni renda kumenya mundu uyu no how will we take down this person. Riu ginya Serona yakiro aikoirwo ni kuremete by the way ri no tutie ginya enforcement. Na riu hindi matuko ma Rasta ni makuhiririe muno guthira ndeguthie muno riu kuma hindi iyo. Na nirio hindi imwe Rasta atanoragwo ri ni kwagire na robbery town. Kwagia robbery town ri information ikihurwo haraka ni kwagia na robbery town na Rasta ri arorete Thika Road. Riu nirio Serona ina madam wetagwo Amina makuma haraka tene Thika Road ni kwari na roundabout haria ha GSU. Riu makirwo ngari yo yumite na town o magioka magieterera ngari yo ikirikia kuhituka oguo ri nao makiingira makimifuata. Kumbe ndio mamafuatite ri Rasta hakukua peke yake. Thutha wa Rasta hena ngari ingi na hena mikora. Ndukirwo na scenario tayo atiri wi Rasta ebere ngari iratwarithia mebere gatagati ni ho Amina na Serona imari thutha ni ngari yao ni ngari ya mikora wenzake. Na hindi yo matirealize better enough. They realized too late. Tondu haria safari park ni hari gachumu gakuingirwo guo na kuu thiini. Riu Rasta okire ingirite Serona imayo kama ingirite mafuatite ngari ya no ikingira thutha. Riu ni gachumu nginya
hatirĩ handũ ngari ingĩhĩtũkanĩra gũtirĩ gwa kũũrĩra. Rĩu menye haha it's a matter of life and death. Rĩu me hau gatagatĩ. Rĩu Haseronei agĩthimĩra akĩona atĩrĩrĩ, ai andũ twetĩkĩrie mathiũ, twetĩkĩrie matũige gatagatĩ matũnyitithanĩrie nĩ megũtũnina. Egwĩka atĩa? Ona kona ũyũ ũngĩka atĩa? Gũtirĩ gwa kũũrĩra, gũtirĩ handũ mũngĩhĩtũkanĩra na ngari, hena ngari ĩ thutha na ĩna itoi na itirĩ cika, wote wako na guns na ziko loaded, othe mena mĩcinga. Mbere kwĩna Rasta na no igwa Rasta nake akĩrĩ ũũ. He was a perfect shooter. Haseronei akĩona haha haha rĩu we Amina mwena ũrĩa ũtakĩongorore thutha na nĩ mwena ũrute kĩongo ndore mbere, wekambirianaga nacio me thutha na niĩ me mbere, na noguo magĩkire. Haseronei arathukia kũrĩa mbere, Amina nake mwena ũyũ ũngĩ arathukia thutha, na gacagaca-inĩ ĩyo nĩrĩo Haseronei ahũrirwo rithathi ya guoko na rithathi ya gĩthũri, if I'm not wrong. Na ũguo gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, ngari ĩrĩa yarĩ thutha rĩ nĩ yokire Haseronei makĩehera hanini ĩkĩhĩtũka, by God's grace makĩhota kũũra, no makĩũra marĩ injured. Na nĩ rĩu Amina onire etire Haseronei akĩmwĩra, we mũndũ ũĩ atĩa, niĩ nĩ ndĩrendete na nĩ ndĩrendete wĩra ũcio, ona nĩ tũrutĩte wĩra, but me I can't take this anymore, nyita. Akĩmũnengera irũa rĩa assignment rĩa kũresign. Rĩu Haseronei atigwo wika na atigwo na majeraha. Amina agĩthiĩ America nginya ũmũthĩ ndarĩ acoka. Rĩu Haseronei atigwo wika. No nginya ũrĩkie wĩra ũrĩa wambĩrĩirie. Haseronei akĩona aca, nĩ ndutire wĩra ũyũ mũno na ndigũteanĩria itarĩkĩtie. Nĩrĩo hĩndĩ ĩmwe athondekire gĩkosi kĩa andũ, I can't remember the actual number. Agĩthondeka gĩkosi wega na makĩmenya information atĩ Rasta eko Mũrang'a kũu kũraga nĩ mathioya kĩrĩa-inĩ. Magĩthiĩ agĩthondeka gĩkosi gĩake wega, magĩkũra ngari cigana ũna, makinya handũ makĩrũgama akĩmera nĩ twambe tũrĩe. Makĩrĩa hau nĩho amerire ndereba ũmwe wa ngari ĩmwe, garũra ngari ĩyo mĩrorie na Nairobi. Akĩra thigari ici, angĩkorwo nĩ ũramenya wĩ kĩguoya, ĩrĩa ngari nĩ ya gũcoka Nairobi, ũingĩre ngari ĩyo ũcoke. No thigari icio ciothe cikiuga we are in for this, gũtirĩ wacokire. O Mũrang'a. Makinya Mũrang'a rĩ, rĩu menye nĩguo gũcokia na thutha hanini nĩgetha mamenye kũrĩa Rasta arĩ rĩ, Haseronei egũturia atĩrĩrĩ, nĩ arĩkirie kũrealize atĩ Rasta, hau nĩho gũkwĩra kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire Rasta agakunyanĩrwo nĩ kĩndũ kĩa wana, nĩ arĩkirie gũturia na akamenya Rasta nĩ endete mbaki ĩno yako ya haha gabaki na maniũrũ. So afuatire sister yake akĩona aingĩra nduka ya tobacco, ona ĩkorwo ũyũ ũngĩciria atĩa ũmenye tobacco ĩrĩa yatwarĩrwo ũũ, yatwarĩrwo Rasta. In some way akĩmũbuata nginya akĩmenya Rasta aikaraga kũ, aikaraga kiugũ kĩa mbũri kũu nĩ kwĩhithĩte. Rĩu hĩndĩ arathondeka gĩkosi gĩkĩ rĩ, already ena information kũrĩa Rasta ekaga atĩa, Rasta araraga. Gũtirĩ mũthigari wetĩkĩtie gũcoka, magĩkinya kĩrĩa-inĩ kahũa-inĩ ũguo magĩeterera gũtuke. Meterera gũtuke magĩthiĩ tipito nĩ gũthiĩ na mĩthia ya ciara nginya kwa Rasta mũciĩ. Rasta nake no, nginya hĩndĩ ĩno kiugũ kĩa mbũri ena AK47 ndarĩ ika. Rĩu Rasta nĩ aiguire kwĩna commotion kũu kwao nja, akĩigua nĩ kũigua kwĩna andũ me gũkũ. Rasta nake ndarĩ mũndũ wa kũgũagũa, no AK47 yakĩoire. No before Haseronei mamenye kũrĩa kiugũ kĩa mbũri kĩrĩ, mũthigari ũmwe arĩ mũringi ya kĩongo na akago. Makĩona aca, huyu jamaa amekuja sana. Dakika igĩrĩ igĩthira, Rasta ahũrĩtwo akahana gĩcungi. Naigua kũmũinĩkĩrĩria, kũmũitĩrĩria ciothe, ahũrĩtwo rithathi akahana gĩcungi. And that was the end of Rasta, and the end ya mĩicio waiguaga yarĩ Sugu. Rĩu thutha ũcio Haseronei nĩ agĩthire ũguo na agĩtuĩka mũthigari, atuirwo mũthigari mũnene mũno, na rũgano rwa Haseronei nginya mũthenya wa ũmũthĩ no rũrigithagia, tondũ hĩndĩ ĩyo nginya rĩu ambatĩirio ranks rĩ, andũ arĩa mekũmũnina nĩ arata ake, tondũ hĩndĩ ĩmwe gũtuĩkaga shughuli ciake rĩu nĩ anenehirio biũ nginya he is a very decorated officer. Buruburu hĩndĩ ĩmwe ngari yake yathiũrũrũkĩirio nĩ borithi wenzake ĩkĩhũrwo rithathi 56, ũnje kana acio andũ marenda gũgũtigia, ĩkĩhũrwo rithathi 56 na mamũruta rĩ, rĩu nĩguo mamũhũra rithathi 56 rĩ, in some way ndakuire, so nĩguo kĩrĩa angĩ makĩmũruta
Seroni ya merire atiriri, yani nywe mama fiu ma inyu ni nyu murenda kunjuraga muhureri thathi 56 na wira uria wothe ndutite akimwira njuraga indikiriai in some way ni atwarirwo thibitari haraka na akirikava no kuma thutha ucio in 2001 afutirwo na njira itaramenyeka gutimenyeka no atumire afutwo agifutwo na nginya video ndonete ya mwisho ya Seroni ya kindu 3 years ago rithathi iria arathitwo iri omwire nginya thaa ici na kuringana uria aragia ri nginya muthenya wa umuthi ndari aheo compensation ndari ariho wira wake mwega arutire na nginya muthenya wa umuthi muthuri ucio no arathinika uguo niguo rugano rwa Seroni rwacokire guthie na mbere. It's very sad na ona rugano ru no ndiuka gukuhe ru ruothe rwi full na acio nio magitagwo magaidi sugu aria magagitie bururi wa Kenya no the mari agikuyu. More of the lesson niki hau more of the lesson ndikira mwena wa comment section no ni more of the lesson nguga atiriri wikinai gwika uru gwika atia ciothe itirihaga. At the end of the day all the bad things you do they will catch up with you no magagukinyira maundu macio. Uguo ni wega muhe feedback yanyu muhe comments yanyu mwena wa comment section muze ugano ria mundu ungi mungienda twike next na njitagwo muhia wa maingi na wapenda sana itikira igukinya mwena wa Facebook muni follow muhia wa maingi mwena wa TikTok muhia wa maingi na behind the camera we had our able director etagwo Creative wa kuma kule wa Central Media. Until the next time, bye bye, I love you so much.